hau twakinya no tũragĩri tũkũra kũrĩte ithuĩ tũgĩkũra tũtiekĩraga iratũ arĩmĩ maneke no maũndũ mothe makĩenda kũneana kĩtũ oho rĩngĩ rĩtwa rĩakwa gĩtagwo mũthamaki kanyatha wa mbaru na ndĩ mũkũyũ wa mbarĩ ya maburi mũthuri wa rika rĩa mwangi agĩciarwo nĩ maitũ agĩcoka ngakorwo maitũ inyuĩ mũtiarĩho nĩ kũigua mũiguaga acio nĩ agukaguo na thĩinĩ wa igongona Mgeni mtu wangi waka mheshimiwa Maina Jenga, karibu sana. Amen. Ya kutoni kudania tu akema na tu kuga na aida baya kida. Munga aduri adumia wanasiana siato. Tuge kolele. Maki korona narua. Natira tu kari ya muagani. Tu kari kana. Ito kiri ya njala jetu. Turagueta. Uraihua. Betagwa Benjamin Mugambi wa Tutunga Nunga Mete Aja Ay, la vaya caída.
Mari kamere. Yetanua kaidai, zaza ya kaidai. Ai, zaza ya kaidai. Atua kerema ine kumabati ya merozai, zaza ya kaidai. Yeah.